Ndurumeni ciothe thiini wa thĩ rĩu cimũrĩkithĩtio thiini wa bũrũri wa Iran ũrĩa ũrĩ mbara-inĩ na mabũrũri ma Amerika na Israel rĩu arĩ nĩ hakuhĩ kiumia kĩmwe kĩrainĩ kĩrĩra gĩa tharĩkĩra mĩtuthũko hathara na ikuũ. Naona thengia wa gũkorwo mbara ĩno ĩrĩ mairo nyingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Kenya ĩcũngĩrĩirie wagagu wa kana thogora wa maguta ũrĩrĩkĩrĩria na kwambatĩrio nĩ thirikari gũkũ bũrũri-inĩ, amu maingĩ ma maguta marĩa mahũthĩkaga gũkũ maumaga mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, na rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA rĩu nĩ rũheanĩte dalili atĩ mathogora maya gũgacenjia kwambĩrĩria mweri ũkĩte. We believe as a country we are secure and we are comfortable from a regulatory standpoint. When it comes to the issues of pricing, you are aware that we price cargoes that arrive between the 9th to the 10th of the preceding month. We'll be getting into a pricing cycle on the 14th, which will be next month, but we do not as yet have gotten to the close of the cycle on the 9th, which will allow us then to compute the prices. Below 2 months, you'll hear EPRA raising the fuel prices in a manner that is higher than the global oil prices trends. No wagagu mũnene umanĩte na gũkorwo atĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ ũkoretwo ũrĩ thĩ, no gũkũ bũrũri-inĩ maguta makaga kũgwa, amu ona kũrĩ na mbara mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu thogora wa maguta ũkoretwo ũrĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 25 harĩ igana thoko-inĩ cia kĩmabũrũri kuma mwaka wa 2022, ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ thogora wa maguta nĩ wongererekete thutha wa thirikari kuongerera igoti rĩa nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa ũratiga kĩũria gĩa kana thirikari hihi nĩ kũĩgwatia mbara ya Iran na ĩkuithie mũingĩ mũrigo. The global oil prices are lower now today by over 30% of what Uhuru left. But oil prices in Kenya has not gone down commensurate. Why? Because the government introduced an 8% VAT on fuel, which was not there. And in 2024, just after the protests, the government introduced a 7% levy on fuel. They actually waited for when the oil prices were to go down, wakaweka levy at 7 shillings. We do have sufficient stocks in country, and the planned cargoes that we have scheduled in the course of this month through to the start of April are farm cargoes, and we do hope that this continues going forward. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu aroria thirikari gũtarĩria Kenya kĩrĩa kĩgirĩrĩirie magunĩke na mathogora ma thĩ ma maguta. Before they come to tell us the chorus about how they are going to raise oil prices, they must face Kenyans and tell them they have denied Kenyans an opportunity to buy fuel for a lower price because of the 7 shillings and because of the 8% in terms of VAT. Ruhonge rwa kũramata maguta EPRA rugĩte atĩ nĩ rũrathũrima marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka thĩinĩ wa bũrũri wa Iran na matua ma gũtuo kũringana na mabataro ma bũrũri, no angĩkorwo mathogora ma maguta no mambatĩre, Kenya marĩ ũgwati-inĩ wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. The transaction that we are in gives us a lot of assurance because we are dealing with entities that are state-owned. We are dealing with countries that we have a very good bilateral relationship with. First of all, tell Kenyans you added 7 shillings into fuel levy, which you have securitized illegally, and also the additional of VAT. Because we cannot continue when things are bad, we shoulder Kenyans with the load. But when things are good, like when the barrel of oil was around $54, Kenyans don't feel the advantage. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani WAGAGU.